Nĩ gũkĩrĩte kĩeha na maithori mwena wa igega itega kĩharũ igongona-inĩ rĩa mathiko ma kũhũrũkia mĩĩrĩ ya atumia atano a kĩũngano gĩa SWA a kanitha wa Gathoreki wa Gaitega hamwe na ndereba wa ngari ya matatũ ya MTN. Aya macemanirie na mũtino wa barabara rĩrĩa mauma mahoya ihoero-inĩ rĩa Subukia, othe atatũ megũkoragwo makĩhurũkio ũmũthĩ. Tũgakorwo tũkĩhoya Ngai akorwo akĩhe hinya bamĩrĩ ya atano acio mena ndereba makahinga atandatũ. Akenya nĩ mathire mwena ũrĩa wa comment section na magĩkorwo makĩendithĩria bamĩrĩ ĩno ĩgĩe na hinya. Hena Irene Njeri akauga nĩ ruo rũingĩ kwĩrĩ mũciari waku, goodbye forever, Mwathani amahe kĩhurũko gĩtathiraga na he bamĩrĩ icio thayũ wake. Hena Teresa Tess akauga very painful, God give them peace. Akauga hena ũngĩ Sami Sam akauga painful. Hena Susan Wanjiru akauga marohurũka ũhoro. Hena SK Samia akauga marohurũka ũhoro. Gũkũ nĩko Mwangi wa mohoro, gagĩkorwo ngĩkwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno ũgĩkorwo subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.